Riboti cia Arutwo kuragwo na njira ya kiriga university-ini ino ya JKUAT ni ndeto irehete kimako gatagati ka arutwo aya aria riu mokite hamwe makiendekithia thirikari imakire ceceni ya borithi university-ini iria iri na makiria ma arutwo 10,000. Kuringana na arutwo aya riu gukuite arutwo eri ihinda-ini ria mieri ina. Tabitha Kita uria urari mwaka-ini wa kana agithomera wonjoria erikanite akorirwo oragitwo wa eri kiumia kiu kirathirire, mwiri wake uihurite nguraro cia kahiu. Gukirikana giiko giki kiahanikire agithii nyumba-ini yake ya toro iria iri nja wa cukuru ino. Tabitha araurageirwo haha tu cukuru, aracoka mwiri wake urateo next to Kengo Gate o mutitoi hau arateo hau. Nitugagaitio muno ni insecurity ire koretwo mwena wa Juja ni undu wa kuragwo gwa Tabitha. Nitwiriga guthika murata witu thiini na niturakarite muno ni undu wa kiundu kiu. Iguru ria gwakirwo ceceni ya borithi na nyumba cia toro kuongererwo ni mahoete gwikirwo matawa maria marimurikaga njira ciothe iria mahuthagira, kuona ati ona nduma ni cangire hanene hari gutheremia wiki nae. Thirikari ni turenda mongerere thigari thiini wa cukuru, akorwo kwahoteka tukorwo na kambi ya thigari thiini wa cukuru. Na undu wa bata muno ni maturehere mwangaza wa kuigana. Utheri ni turenda utheri tondu ndina ma wewe ta mundu haha hena utheri ni ukuhota kuona mundu uri urauma kuria mbere. Ni ndani ya shule ni chache, so inabidi tuishi nje, na kuishi nje hakuna library nje, so inabidi tukikaa hivyo shuleni sana tutatafuta vijana tunapotoka shuleni ndo watusindikize hadi makwetu. Gicunje kinene kia arutwo a university maikaraga nja wa cukuru, kuona ati nyumba iria ciakitwo thiini wa cukuru citimaiganaga, na uguo no taguo maundu maikaire university-ini ya JKUAT. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura.